Munene wa borithi Douglas Kanja aigĩte wĩra wao harĩ kũgacĩrithia thayũ wa bũrũri nĩ ũkoragwo na mogwati maingĩ na nĩ kumana na wĩrutĩri munene na wendo wa bũrũri ũtũmaga rĩmwe mekore hatĩka-inĩ. As a people, we are alive to the fact that addressing the above mentioned risks and hazards require a combination of preventive measures, continuous psychosocial and material support, and also voice for advocacy. Tumashini twa gũteithĩrĩria kũigua, mĩtĩ ya kũhota gũthiĩ, hamwe na itĩ cia kũmateithĩrĩria gũthiĩ, nĩ imwe cia indo iria maabithaa aya mamũkĩrĩte nĩguo kũmahũthĩria mĩtũrĩre. We will continue working towards a work environment where all officers, regardless of physical ability, can thrive. This means ensuring that our officers and our offices, training programs and operations accommodate each and everyone. Rũgamĩrĩri wa kambuni ya Kenya Re ahinyĩrĩirie wathe ti kwĩremwo, ũguo maabithaa acio matibatie kwĩmena, kuona nĩ kĩonereria kĩa wĩrutĩri wao na kĩo harĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wakũra. We are here to restore your dignity in our small ways, and of course to restore and enhance your freedom of movement. Tukiaria hamwe na maabithaa arĩa mena mawathe nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩu makiuga nĩ rĩa kuonania matiriganĩire kuona thabarĩ yao ndĩkoretwo ĩhũthũ. Most of us we are expecting to resign, but I don't think there is an officer who is planning to resign, because already the Inspector General has come up with a rehabilitative method of bringing officers back on the road. Ngiribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ.